Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ mwena wa Ng'ethu Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩrakora gĩkundi kĩa andũ magomanĩte mũciĩ-inĩ ũmwe makĩgeria kũũrania kana mũthenya ũmwe wa mĩthenya mwanake wa mũciĩ ũyũ Peter Njoroge Mwariri nĩagacoka na mũciĩ thutha wa kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga rĩu mĩaka 12 ĩrĩ gũthira. Mwanake ũyũ orire arĩ mwena wa Mombatha kũrĩa athiĩte mĩhang'o ya wĩra. Ucio ũrĩte nĩ mwana wakwa wa gatatũ tagwo Peter Njoroge, na aimire gũkũ akiuga athi gũcerera mwarĩ wa nyina Mombatha agakĩmenya gwake, no athiĩ mwarĩ wa nyina nĩanjĩrire atĩ aikaikara nĩanjirie wĩra wa bodaboda kĩruta atĩ thikũ ĩmwe na akĩmenya na akĩanjia gũkua. Rĩu akuire mwaka ũmwe na akĩhũrĩra thimũ kwĩ Easter ya mweri wena 2010 akĩnjĩra nĩegũka, kimwĩra wĩ karibu ũgĩũke tondũ ndakiumĩte gũkwĩna kaũru athiĩte icera. Rĩu aikaikarĩte thikũ cigana ũna rĩ mwarĩ wa nyina akĩnjĩra nĩathi wĩra nĩakua atwara andũ ndanacoka. Aciarirwo 1993 mwana wakwa wa gatatũ, agĩthoma agĩkinya study 8. Kwa hinyĩrĩrĩku wa mbeca tũtionire mbia, nĩendaga gũthoma no tũkĩaga mbia cia kũmũtwara na mbere secondary. Rĩu ikaikara gũkũ rĩ tũkĩruta wĩra gũkũ mũciĩ rĩ agĩciria nĩegũthi nake akamenye mwarĩ wa nyina kũrĩa akoragwo. Rĩu nona ona kĩbandĩ ndakĩoete na mĩaka 17. Rĩu tũgĩkĩmwĩtĩkĩria athire o wega, tũkĩmwĩtĩkĩria agĩgĩthiĩ na agĩkinya o wega. Thutha wa kũũra mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria na yaga umithio makĩhorera, rĩu ngoro ciao no gũcakaya. Magĩthiaga marĩ erĩ mwarĩ wa nyina akĩnjĩra tondũ nĩ harĩ wathiaga ũtukũ na harĩ wathiaga mũthenya. We ũtukũ nĩrĩo shift yake oyaga, no kũrĩkia mwarĩ wa nyina ũrĩa anjĩrire atĩ nĩora amwetereire rũcinĩ akĩmwaga, ngĩmwamweterera nginya thaa 7. Amweterera nĩagire, nĩmacokire makĩhũrĩra thimũ thutha wa kiumia kĩmwe gwethwo na nĩaga, tondũ nĩmakinyire ikinya kũmwetha kũrĩa angĩkorwo arĩ, kana nĩ thibitarĩ kana nĩ mocarĩ. Wĩra ũcio nĩmarutĩte thutha wa kiumia kĩmwe. Mwene nduthi ũrĩa wamwandĩkĩte nĩ mũtumia warĩ mũmbaruhia kũringana na statement ĩrĩa ndakorire kuma Mombatha, na nĩanyitithĩtie mwanake ũcio ũmwe ũrĩa mathiaga na ũyũ wakwa. No rĩrĩa twathire kũu twathire borithi nĩtwathire tũkĩandĩka statement, na kũringana twandĩkire statement mwanake ũcio nĩacokire akĩrutwo. Nĩkĩ? Ndimenya kĩrĩa gĩtũmire mamũrekererie. Twathire nginya gwa Saidi tũkĩmũtigĩra nginya namba cia thimũ na rĩtwa rĩa mwanake rĩu ũcio. Kuma hau ithuĩ twacokire tũgĩcoka na gũkũ tondũ twarĩ na mamawe. Kũnina mĩeri 6 tũkĩrwo tũcoke kuo tũkarĩnithie maũndũ macio tena o gwa Saidi. Ũhoro ũcio wakinyire hau no gĩkinya mũico. Ũguo ona mwandĩki niĩ ndingĩkwĩra nĩ woyo tondũ ndiamuonire, no nderirwo nĩ mũtumia mũmbaruhia no amanete nduthi ĩyo marĩ erĩ, no ũcio marĩ mũnjaruo ũrĩa mathiaga nake. Rĩu kuma hau rũgano rwake gĩkinyia hau. Kĩu nĩ kĩeha mũno kwanja kũrĩ ithuĩ aciari tondũ tũkoragwo tũkĩrora nja tũgĩciragia no agoka. Ũguo na tũgĩkoma kana ona mweri ũgĩthira ona mwaka ũgathira tuonaga no agoka. Gwitũ tũkoragwo twĩna hope atĩ mwana no agacoka. Hihi kibikibi nĩonekanire na ũrĩa wahete mwanake wanyu wĩra augaga atĩa? Nduthi ona njigua ĩrĩa nayo yarĩ njerũ chua, tiahetwo nĩ mũndũ njerũ chua, anetwo rĩu arutaga wĩra nayo njerũ chua, no onayo ndĩonekire, mwene ndamĩonire, gũtirĩ kĩndũ kĩonekire nginya nduthi. Rĩu mwene nduthi nĩoragia nduthi yake gwĩtuĩka rĩu tondũ ndĩnakĩoneka rĩ gwĩkĩrigania atĩa gũgĩkwo. Ithe na mama nĩmathiĩte, rĩu nĩmerirwo magĩthiĩ nginya borithi na makĩrwo moria rĩake makĩrwo atĩ mĩeri 6 nĩyathira mathi mariniucie marũa. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nao matiahotire kuoya ikinya rĩngĩ rĩa gũcoka na kũu. Mwĩciragia mwana wanyu akoragwo nakũ? Rĩu hakiri citũ igĩtwĩra rĩ tuonaga tarĩ hihi andũ makĩmũkuire agĩtwarwo akĩhĩtũkio mĩhaka, agĩkĩhĩtũkio mĩhaka rĩu agĩgĩthiĩ, nĩguo hakiri citũ citwĩraga.
Ũguo tũtiona ekũndũ arĩ tuonaga arĩ okuo, tuonaga tarĩ mĩhaka athire akĩhĩtũkio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twaigua kwĩna Alisababu, nĩ twaigua maũndũ maingĩ, rĩu hakiri nĩ hakiri twĩraga ũguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩu nĩguo twaigua redio ĩgĩtangatha ũhoro wa Alisababu na marĩa ingĩ. Ũguo hakiri citũ nĩguo itwĩraga. Ũguo nĩ tuonaga no agoka harĩa arĩ. Nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Rĩu mwanake ũcio arĩ mũraihu, mũceke, na kara gaka kamũira gaka gakuorota gatiarĩ na kĩrĩa, gatiarĩ na rwara, nĩ kaimĩte rwara. Na haha guoko handũ atemetwo nĩ ibati, ũguo nĩ arĩ rũhara haha guoko rũtathirire. Ũguo ti mũndũ ũngĩriga ona ingĩmuona ũguo. Mũndũ ta mwĩrĩu no amũrorire ũguo, na arĩ na kĩhara kĩa njuĩrĩ ndĩakinyĩte haha na kahara kanini haha mũtwe. Ndarĩ na kaũndũ kangĩ ũngĩerethera tiga mau. Kũmũthomithia nĩ understandire tondũ nĩona hĩndĩ ũrĩa twagĩikarĩte, ũguo nĩ twagĩrĩire kũmũiguithia. Nĩ endete gĩthomo mũno, no nĩ twagĩrĩire kũmũiguithia, rĩu hinya hatirĩ wa kũmũthomithia. Ũguo ũhoro ũcio nĩ aiganĩrĩte, nĩ aiguĩte aiganĩrĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo agĩthire rĩ, arĩ ona mĩaka ta 3 gũkũ mũciĩ. Ũguo agĩthiĩ nĩ kuona onire ndaũndũ areka gũkũ, akiuga akageithie mwarĩ wa nyina. Na arĩ mwana mwathĩki, hagwathĩka arĩ mwana mwathĩki. Ona ta mwarĩ wa nyina ũrĩa nĩwe wamũtwara harĩa hothe arenda na wheelchair. Arĩ mwana mwathĩki mũno. Ona itũra atũraga ũragĩrio nĩ andũ tondũ arĩ mwana mwathĩki. Ona ndĩrakorwo na kesi nginya ona itũra ũrĩa anake makorwo marĩ aganu atĩ manyitwo nĩ makesi. Ndarĩ akorwo arĩ kuma tene ona thukuru. Karema kau waigua nyina akiuga he hĩndĩ arwarĩte thita haha kara, ũguo kara gaka ndarĩ. Rwara yani nĩ rwara atarĩ ti kara. Then yaha nĩ na kĩrema akararĩtwo nĩ ibati. No njuĩrĩ yake nake haha na atarĩ na kahara ũrĩa mũndũ onekaga kahara. Na ti mwerũ na ti mũirũ gatagatĩ-inĩ. Ona kũhana ũguo marĩ na mwĩhoko nĩ agacoka na mũciĩ. Rĩu ona ithuĩ anja icio nĩcio tũgeragia kwĩyũria, kana nĩwe worire na nduthi, kana nĩ gũtunywo atunyirwo agĩgĩkuo nayo. Anja icio tũtirĩ twamenya, ona ithuĩ nĩguo twĩyũragia na ngoro citũ. Tũtirĩ twagĩa anja theru. Rĩu nĩkĩo tũrageretie kũmwĩta nĩguo ũhoro ũcio tũwanĩrĩre angĩkorwo harĩa arĩ, aigue ũhoro ũyũ, angĩkorwo he mũndũ ũmũĩ, aigue ũhoro ũyũ rĩu akĩmwerethe nĩ arakĩũrĩrio kwao. Tondũ ithuĩ nĩtũtũraga na kĩeha kĩingĩ mũno tũkĩrigwo athire kũ. Ngai nĩwe ũngĩkĩmenya kana nĩ agoka kana ndagagĩũka, no niĩ nĩnyonaga Ngai wakwa no akamũrehe gĩikaro kĩrĩa gĩgĩake. Ona ena ciana ciao na itinda ikĩũrĩrĩria. Tarĩu kairĩtu kau gegwĩtwo Wangarĩ Eliza agatigire gagĩkinyũkia. Nĩ koragia Njoroge ũyũ muga no nyende kũmuona, tondũ nake ndakĩmũĩ. Na he mwanake ũngĩ onake atigire arĩ mũnini na mĩaka 6 form 4. Ũcio othe rĩu matimũririkanaga wega. Ũrĩa mũririkanaga wega no ũĩ haha gwĩtwo Danieli. No acio matimũririkanaga, moragia no mende kũmuona. Mamuone ũrĩa ahana tondũ matimũmenyaga wega, nĩ kũigua maigua tũkĩgweta Njoroge. Ũguo niĩ ngĩonaga ona nĩ ta agacoka, tondũ ndikĩmenyaga na gĩtũmi kĩa njikũrũke kũu, tondũ ũrĩa mwene nduthi wathondekaga mwanake orĩte na nduthi agoka gũkũ. Nĩkĩo kĩambindie niĩ njikũrũke nginya Mamba. Ũguo niĩ nyonaga ta agacoka, kana no agacoka, tondũ kuma hau ndakĩonekire gĩkuũ gĩake. Ndonekire njera na ndonekire mocarĩ. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũriũ wao. Peter Njoroge Mwariri, nĩ ndakũhoya o harĩa ũrĩ ona angĩkorwo nĩ ũranyona, ũtuĩkaga gũcoka nĩ mĩaka mĩingĩ, tũtũraga tũkũragĩrĩria, na no ngene wĩ mwana wakwa wa gatatũ na warĩ mwana mwathĩki. No nyende ũgacoka mũciĩ, na o ũrĩa ũgakorwo huana mwana wakwa nĩ tũgakwamũkĩra na ngatho, nĩ tondũ tũtũrĩte tũkwĩrirĩirie. Ona ihinda rĩngĩ no nemwo nĩ kwaria, nĩ tondũ ũrĩa tũkiragwo tũgagwĩciria, ũkarota kĩroto. Nĩ ndotaga kĩroto ngamũkora rĩngĩ aikarĩte nyũmba, no ngera Mwathani kĩroto kĩu Ngai nĩ ngwenda gĩgakinyanĩra. Ũguo Peter Njoroge Mwariri, nĩ ngenda ũcoke mũciĩ-inĩ ũgeithanie na andũ akwanyu na ciana cianyu ikũmenye ciothe. Na Njoroge wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Inoro ũrore TV wega, ũigue ithuĩ tũrĩa aciari tũrakwenda, ona andũ itũra gũkũ no makwendete. Ũguo kana ũkinyio na ũmũthĩ mangĩkena mũno. Ũguo nĩ tũrakwenda ũkorwo wĩ mũciĩ.
nĩ kũmũthaitha tũramũthaitha ona iganĩire angĩkorwo nĩ athire akĩiga mũciĩ wake nĩ akinye mũciĩ na agĩture nĩ ikari yendaga na no agĩcoke ena thayũ wa kũmũrekera tũtingĩũka tũmuohe angĩkorwo nĩ aigire wega tondũ no twende na ithuĩ tũkĩarama angĩkorwo nĩ anire mawega na gĩikara wega no oke mũciĩ twambe tũkorwo twĩ hamwe ngoro-inĩ citũ na ithuĩ tũkorwo tũiganĩire atĩ arĩ okuo. Peter Njoroge nĩngũkuoya harĩa othe ũngĩkorwo ũrĩ. Baba na mami haha nĩ magereire mathĩna maingĩ mũno magĩgũcaria, kĩguo nĩ ngũkuoya ũcoke na mũciĩ ona mawĩra marĩa twarutaga nawe gũkũ mũciĩ, gũtuĩra ng'ombe, yani gũtaha maĩ nĩ twarutaga nawe, gwĩka rĩtwa wanjĩtaga mũgongo na niĩ ngagĩgwĩta kĩmwaki, tũmarĩtwa twa ciana gũtuana tũmarĩtwa ũguo. Kĩguo nĩ ngũgũthaitha ũcoke na mũciĩ, tũrakũmici, wandigĩte ndĩrĩ mũnini, rĩu nĩ ndanenehire, thukuru ndarĩkirie. Peter Njoroge Mwariri kuma itũra rĩa Ng'etho, Gatũndũ North, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩaka 12 nĩ yathira kuma wagwo na ndũmenyekane na kũrĩa wathire thutha wa kwagwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga kũrĩa warutaga wĩra mwena wa Mombatha. Wathire kũ? Baba wanyu, mami wanyu, arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ matũrĩte na kĩeha kĩa ngoro na meciria o makĩũrania nĩũgacoka na mũciĩ, macokerere, aranĩria nao. Peter Njoroge Mwariri, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.